Kurugama kwa waki wa ndaraca ĩrĩa nyitithanĩtie matura ma Yureka kwambata nginyagia ndemu-inĩ ya Kiserian kwĩhĩngĩte mĩhang'o ya ũthii Kajiado ya rũgongo, aikari makiuga ndĩkoretwo ĩkĩonania ndariri cia gũcokereria rĩngĩ amu matirĩga kuona mwene kandarathi mwena ũyũ. Aikari mataririe ũgwati mũnene ũrĩa makũrĩire maitho na makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura, kuna kĩguũ nĩ kĩrũgamaga haha na kaingĩ andũ manekora hatĩka-inĩ ya gũthererio nĩ kĩguũ ndaraca-inĩ ĩno. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩ njũru, nĩ kuugĩte andũ aingĩ mũno hano hakuĩrwo mũtumia na nĩ hakuĩrwo andũ aingĩ mũno. Tũngĩũria tafadhali mbura ĩno ĩtananeneha tũthondekerwo ndaraca ĩno. Twĩna guo nĩ mũnene mũno tondũ ta rĩu atumia arĩa mangĩrwarĩra gũkũ marĩ aritũ matingĩoneka gwa gũthiĩra. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kĩrĩma gĩa kwambata na ngari ona ũngĩtia taxi harũke mwena ũyũ ĩthiũrũrũkĩte nĩ thĩna mũnene mũno. Rĩu maratuma thabarĩ ndaya nĩguo kũhota kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na marauga mĩhang'o ya ũthii nĩ maritũhĩire amu ona nginyagia marahũthĩra mbeca maita matatũ ma ũrĩa marĩhaga nduthi kũmakinya mĩciĩ. Mĩhang'o ya ũthii ĩna thĩna, nĩ ũru mũno. Mũikari wa mũrĩmo ũyũ arathiũrũrũka kilomita 3 oke haha ndaraca-inĩ tondũ arambindwo rĩu gũthiĩ agathika huho agacoka gũikũrũka. Harĩa arĩhaga 50 rĩu arĩha 100 kana 150. So yani mũndũ na mũrigo wakaga mũndũ mũkũrũ tangĩhota gũthiĩ ena thĩna. Na kũrehe mĩrigo kuma Gĩthĩria nĩgetha ũreherwo indo cia nduka hagĩte na thĩna mũno tondũ wa mbere nduthi ndĩngĩhota gũkĩra gũkura, na we mwenyewe tũindo tũrĩa ũngĩgĩra nĩ tũindo tũnini mũno no ũkuire na moko. Ũguo ngiuga ũreherwo indo icio nĩ nduthi ĩthiũrũrũke ũguo ũkũrĩhio goro na indo icio itirĩ na baida. Ndeto ĩno nĩ icũngĩrĩirie biacara nyingĩ mwena ũyũ kũrũgama, na ona thĩna wa wagi wa maĩ ũkagomera mĩciĩ mĩingĩ, kuona mambire kũrengerwo maĩ nĩguo kwamba kũhe kanya waki wa ndaraca ĩno. Ũguo nĩ tũngĩhoya ĩno ndaraca nĩyo ũteithio wa itũra rĩrĩ tondũ tũtirĩ na link ĩngĩ. Hakĩrĩ na ndaraca ĩrĩa ĩngĩ mwena ũrĩa nayo nĩ yakuamire mĩaka 10 mĩthiru. Ona nĩ tũngiuga nayo tondũ nyitĩte constituency ithatũ, East, West na North. Nĩ tũngĩũria ona yo ĩthondekwo tondũ harĩa yakinyire ĩkuamĩte mĩaka 10. Rĩu tũrakĩhoya Ngai nĩgetha nayo ndĩkwame narĩ ona mweri ũmwe tũthondekerwo na ihenya. Rĩu moretie thirikari nene ya kaunti ya Kajiado kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria waki wa ndaraca ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.